Thiagate. All right. Horera ro uguo. No we ngicokeria we wikare we mbeca-ini na ningwenda wandikirwo kimandiko kiu thiini wa Kameme TV screen. Paybill number ni 718131 718131. Account name demo K 718131. Nyina wa Wanjiru. Ndukiaririe mundu gwitwo Wanjiru. Umwire nini ni mamu wanyu Emily Wanjiku na wathigire Kayole na riu ri iyo ni miaka mingi kuri ori na ngikorwo ni wagire ciana kana uria wothe gwathire uka Wanjiru ni ndiragwita ni ndirakubatara tondu ni wathire na ni wikarite miaka mingi utegucoka mucii kuma 2013 nginya riu ni ndiragwita ucoke ina kiha kia muciari ni tondu wathire na ndwanacoka na kungikinya hae undu wa rakaritio niguo ni ndakuhoya wiki ati utige marakara ucoke na mucii tondu mundu ndagituraga arakarite ni ndirakwenda. All right. Wanjiru Miriam Wanjiru na mamu anywe guku aliwe Emily Wanjiku kuma kwa itwara ya Kayole. No nyende ucokie meciria dudu ucokerere mamu wanyu. Coka na mucii. Ina Wanjiru? Wina mbica? No. Ino ni yari arutitwo Facebook-ini tondu ri ona ni onania ni mundu mugima riu yarutitwo rino ndiwe ni tondu yarutirwo Facebook koguo ni ari Facebook page hindi imwe ni akoragwo akiikia ningi agaikara ihinda iraihu ningi agaikara ningi atari kuo ni njui Wanjiru ni kuoneka na ni njui mbica iyo no tuguikara tukimenyagagia thiini wa mitambo ino ya ukinyaniria kana nenda cia ukinyaniria njigua andu magitieta ng'enda ti ng'enda ni nenda ni network haya kana rurenda koguo ti ng'enda ni nenda na tugucikira thiini wa nenda-ini cia ukinyaniria Facebook thiini wa kindu gigwitwo Instagram na tukumikira thiini wa TikTok niguo tukorwo tukinyitania na mwari wa ithe witu. Aya muno gwitwo gikama mwa wa mwaura na ni brother ya Bonsi. Happy birthday na turutawira nake guku akoragwo turehera mohoro ma wonjoria. Happy birthday bwana ogwitwo gikama Maura. Nyina Wanjiru riu ndenda wiki uguo uthii mwena uria ungi harehe nungari ha guikarite ni gukwira details ya twenda itigwo then from there uhorere oro uguo mwana turi gwitira ati Wanjira etagwo Wanjiru Teresia Wanjiru. All right. Riu uthie wega na gutire mbeca twetagia mundu koguo ngihurirwo mundu thimu akwire ati Ngai tabarira ya Njanjo marigi ati moiga wambe wikire ngiri anga maguta nganioneka au ni maheni tutietagia bia twagitira mwana free of charge. Riu icio ingi ciana cikana ati ucio first born no 95 riu igana ati ni mwanake ni mundu mugima wina mwana na tu tungi turi oho na acio angi me thutha wao wi umioro uguo ndugakue ngoro tondu kwiragwo nduteagwo tariki utari mwatie. Thank you. Ngai akorathime na gwika uthio ngeithanirie Kayole ni Kayole mwena uria harehetagwo mwena wa Blue Sky. Thank you. Ucio ni nyina wa Miriam Wanjiru kuma kuria mwena wa Kayole Blue Sky na arethana na mwana wake na Wanjiru aiko ni unatuigua please Miriam Wanjiru ucoke tondu mamu wanyu ndari agia thayo kuma hindi iria wakiurire. All right. Hari mwanake kana muthuri ndira postete andu eri turethaga andu eri
umwe wao nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa Kawangware no satellite na ucio nĩ arakĩonekire na tugacokeria Ngai ngatho ucio nĩ aronekire. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake tũrethaga mũirĩtu nĩ ya mũndũ gwĩtwo Buca nake nĩ aronekire, tugacokeria Ngai ngatho. Na nĩ njũĩ ona arĩa tũretha ũmũthĩ no megũkĩoneka, no mekuoneka. Mũthuri ũyũ aretagwo Francis Ndung'u kana Kadosa nĩ aronekire wa kũrĩa satellite. Nĩ tũrarĩ na mũirĩtu tũrethaga nake ũretagwo Mary wa Ngui kuma Njoro nake nĩ aronekire, tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ũrĩa tũtonete nĩ Amos Gĩtahi wa kuma thukuru ĩtagwo Endarasha Secondary School, ucio ndarĩ aroneka. Nĩ njũĩ nake Ngai no ekũringa kĩama mwanake ũcio nĩ akuoneka. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo ũkĩmemerekerio nĩ niĩ Dr. Man Nyari kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Nĩngwenda ũndũmĩre message yaku kũhĩtũkĩra 20014 ngorwo ngĩcithoma na ngĩmenya ũrĩa kwanyu gũgĩikaire. Akorwo mĩtambo ĩna thĩna ũnjerethere, akorwo thitima gũtirĩ ũnjerethere nĩguo tũgĩciĩcie. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Wiki ĩrarĩ wiki njega, ona nĩ kũroirire, gũtirĩ na rũkũngũ, nĩ kũrarĩ na ũrugarĩ mũru mũno, no Ngai witũ aratũtũmĩra mbura. Rĩu koguo we wĩ harĩa ũrĩ ũmenye atĩ Ngai no ũngĩgarũra situation yaku oro yothe. Alright. Haya, thĩinĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware nĩ mũgũkorwo mũkĩgenerwo nĩ one of our sister station Millennium FM, harĩa hetagwo Sam West Distributors. Rĩu tũgũkorwo tũgĩũka na mũrurumo mũnene wa Dettol Cool Antibacterial, thabuni wa Dettol kana Dettol Cool Antibacterial. Tũgũkorwo twĩ hau harĩa hetagwo Sam West Distributors oro hau, koguo we ndũkagĩe na wasiwasi. Rĩu Millennium FM gũkorwo meho, we ũke ũtũme ngeithi na wĩgwatĩre iheo cia Dettol Cool o hau, Dettol Cool Antibacterial. Alright, we nawe wĩkĩrĩte kĩng'otoro gĩaku thĩinĩ wa 718131 we ũhorere oro ũguo 718131. akorwo ndwĩkĩrĩte kĩng'otore igira thĩinĩ wa paybill number nĩyo 718131. Mũndũ gwĩtwo Catherine Wanjikũ, ona ciaku nacio ciringi 80,000. Mũndũ gwĩtwo Susan Magĩrĩ, ona ciaku na ciringi 70,000. Mũndũ gwĩtwo Jane Karanja, congratulations. Mũndũ gwĩtwo Albert Jega, mũndũ ũgwĩtwo Rose Wageci, mũndũ ũgwĩtwo Ruben Masharia, o mũndũ ciringi 70,000. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ wĩhakanga na ihenya thiĩ thĩinĩ wa paybill number nĩyo 718131 718131 account name Ndemwake. Ndi kana kũrĩa igũrũ nĩ tũkwandĩkĩrwo paybill number ĩyo 718131 account name Ndemwake. Asante sana. Maitho we mwega? Ũhoro waku? Nĩ ndona wĩna mbica ya kamwana. Kamwana nĩ mwahana na kau? Nĩ gaku? Alright, thank you nĩ tondũ wa screen-inĩ 718131. Rĩu wĩtagwo Rachel Wacera Moi. Rachel Wacera Moi. Wacera Moi. Kuma kũndũ gũgwĩtwo Murang'a County. Murang'a. No ũrĩte kaka mwana getagwo atĩa? Michael Gacangi. Michael Gacangi. Gacangi. Gacangi nĩ wa gũciarwo rĩ? 1999. Na Gacangi kũra orire rĩ? 2010 mweri wa 11. Ndio alina miaka ta igana? 11. Right. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwanake wĩtagwo Gacangi, Michael Gacangi, ũrĩa worire 2010 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ akĩonekana. Na rĩu thaa ici tũkĩaria nayo ũguo Gacangi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena mĩaka 20 na kĩndũ. Betiguo? 25. 25 years. Mr. Gacangi.
haya orire itura ritagwo atia Kigali-ini o ku Murang'a Kigetoini Murang'a Kigetoini itura ritagwo Kigali-ini niki ekaga kuu athiaga thukuru ndakinyire thukuru na ndacokire mucii we yari primary ni orite ringi mbere iyo rita rimwe agathia kanina wiki imwe gwa tata wao tondu ni twagianaga kwaga guthoma riu tata wao akimuringiriria na we ta muciari no nginya ungiatindikiririo ndu ucio na ni kihoto riu twahitaniirie o kithomo tu all right aya mundu ugwitwo Michael Gichangi uria worire mwaka-ini wa 2010 ginya muthenya wa muthi ndarionekana mundu ugwitwo Michael Gichangi mamu wanyu haha muso Gachangi sorry biseno ino niyo bisa ya mwanake ucio ugwitwo Michael Gichangi uria worire 2010 muso gwiciria ni kugerania na ogwe hana no njega nyina wa Gachangi ni gwenda waririe mundu ugwitwo Gachangi no mbere yo nyambe dirikanie aya maratwirorera thiini wa Cheza Sita kuhora star 675 hash mundu ugwitwo Chano star 675 hash urumirira makinya ni hari step 1 cheza na Man Nyari, step 2 no step 1 ni Cheza Sita, step 2 cheza na Man Nyari. Wacagura icio ri ni gucoka ureherwo handu ha gwikira namba ciaku cia munyaka 6 ucoke riu hari ha amount wikire gatagati ga 20 ginya ngiri basi wikire pin yaku riu we hurukire ro guo weterere mbia wathaka makiri ma maita matatu ni ndirakuhe bonus ya 5000 ucoke uririkane ati kirio kuigirira giaku gikuhurwo maita na ngiri 5 we uikara we mundu wi chonjo star 675 hash akiri hega all right ndamanyithio miene imwe ya Dadora gutiri na kindu gigwitwo thitima no oh yes wajana ni ciacoka thank you aya nyambe nawe gutume thiini wa paybill number ni 718131 718131 account name unyandikire demo wake 718131 account name K amount igana rimwe bas riu nyina wa Gachangi ndenda waririe Gachangi waku uikarite ro hau riu ni njui ni anehia mundu wina miaka 25 ri riu ni muthuri ni mundu mugima na riu ni njui ni amenyete iriyo kaneteyo na hari ari ni aramenya atiri ndwamuringagiria githomo ni tondu wa kumumena wamuringagiria githomo ni tondu wa gwika atia wa kumwenda na riu ni njui ni athirie agicemania na dunia magithie riu akiuhiga muno makiria rero mwaririe umwire atiriri maundu uria mwagianagira riu ni mathirire acoke na mucii ta mwaririe mwire nie mamu wanyu Recho wacera uguo Michael ni mamu wanyu Recho wacera kuria waumire Murang'a Kigetoini ni nie njukite guku kwa Njanjo ngigwetha Michael ni undu uria Michael twatwaranite nawe riu miaka iyo kinyite riu maundu macio ni mathiri gutiri githomo guthoma riu Michael njokerera ngoro yakwa gie na thayu ni tondu Michael nwamenya ona we munini twahitanirie ro githomo we niwe wari mwana wakwa ingihoya kiriro na we munini ro uguo na twateithanagia Michael tiga kwenda ndure hinyiririkite ni undu waku Michael okuri uri tondu ni uranyona uka geria namba ya Kameme na ni ngunyito ni namba iyo na ndire na uru Michael ni ndiona thayu no ndiyumitie na ndukende ndware ringi hau ginyite Michael ucio ni nyina wa Michael ni uri ciana ingi no cirio ho riu na ni nene riu ithe wa Michael weho ucio akuire tene ndatigire ciana icio iringi na ni huranite riu na cio biu riu nginya ikanene riu we kindu kiria gwika we Michael coka na mucii mamu wanyu please ukareke arware nyina wa Michael ndona ta wa affectirwo ni uhoro ucio ki afia muno ukinyitwo riu ni kurwara
All right. Maiko ũngĩcoka mamu wanyu no kũhona angĩhona gĩtiguo. Nĩguo. Maiko Gacang'i coka na mũciĩ. Mamu wanyu Recho wacera haha. Gĩtiguo. All right. Ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ, mbica yaku nĩ weyo ũkũmĩoya, ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa hena ũngari. Nĩ agũcoka kwĩrore ithuĩ details iria twendaga na hatirĩ kĩndũ ũgwĩtio na hatirĩ kĩndũ ũkahũrĩrwo thimũ wĩtio. Gacang'i tũgakũrehera free of charge. Nĩguo. Nĩ hega. Tathiĩ rĩu no ũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega ũmũrehe rĩu uma kwa Njanjo na rĩu ũhoro ũcio rĩu rĩ kũmũcokeria ũmwĩre ndagũcokeria ngatho tondũ Gacang'i wakwa nĩ agwĩka atĩa nĩ ekuoneka. Asante. All right. Thank you so very much. We harĩa hothe ũratũthikĩrĩria tũgakĩnyitanĩra ona yoro wega. Ũyũ nĩ nyina wa Gacang'i na nyina wa Gacang'i ũngĩmũrora wega afya yake nĩ yaharaganire nĩ tondũ wa Gacang'i gũkorwo atakuoneka. Na nĩ ngwaria na ciana iria ciothe ikoretwo matekwaria na aciari ao. Gũtirĩ hĩndĩ ũgĩgĩa thayũ kũrĩa ũrĩa angĩkorwo mũciari nĩ ũkũmũtiga agĩthĩnĩka, angĩkorwo nĩ ũgũtiga mũciari akĩrwara mĩrimũ ya high blood pressure, cukari na mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte nĩ tondũ wa kũhahũka, ndũngĩgĩa thayũ. Akorwo mũtirĩ mwanĩria na mũciari we wĩ harĩa ũrĩ, taranĩria na mũciari na akorwo ndũrĩ wacoka na mũciĩ. All right. Aya, thank you so much nĩ tondũ wa we ũratwarĩria na message cianyu no ndĩrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Ĩno ngwĩciria no hanini ĩna hanini. We nyambe kũririkania ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa paybill number 718131 718131 718131 account name Ndemwake amount wĩkĩre igana rĩmwe. All right. Mso adjustera kĩrĩa microphone iyo mũndũ ũgwĩtwo gĩtwaro ndahotete gũkorwo agĩũka ira nĩ arahũrire thimũ ndaraigua wega gĩthũri gĩake ti kĩega. Gwĩciria nĩ marĩ mathiko mamu wa Kamosi gwĩciria makiurĩrwo no nĩ njũĩ Mso nĩ gũkorwo ũgĩbangana na ũrĩa wĩkũra igũrũ kamũikĩria mbica gĩtiguo. All right. Ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Gĩtũũra. Grace Wanjirũ. Kuma kũ? Kuma Dagoretti Market. All right. Kũrĩa kwa nyama? Kũrĩa kwa nyama. Haya, no ũrĩte? Nĩ kairĩtu gakwa. Getagwo ũũ? Terian Jerry. Nĩ gagũciarwo rĩ? 22 October 28. 28. Gagĩcoka gakiũra rĩ? Korire 22nd December last year. Koguo 2023. Nĩguo korire? Korire date 22. 2023? 2023. Okay. Arĩ na mĩaka ta igana? Ararĩ na mĩaka 15. 15? Nĩ karathomaga? Karathomaga Kamandũra Girls. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Njeri rĩ? Tondũ oiga orire December. December. Ambĩrĩa mbere rĩ, ambĩrĩa akiura December 5. Ora December 5 rĩ, akĩonekana Bomas harĩa Ngariria, nĩ mũtumia mũrata wakwa. No rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twahotaga kũmũteraki tondũ arĩ na thimũ. Kwa nĩ mũndũ arĩ na thimũ? Arĩ na thimũ. Athomaga? Athomaga Kamandũra Girls. Kamandũra Girls from ararĩ form 1. Form 1. Rĩu January angĩrathire form 2. Angĩrathire form 2. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ atebebire tondũ mwana ũyũ rĩ nĩonania nĩ athoma wega kuma 1 nginya 8 na agakĩgerio ahĩtũka athiĩ form 1. Nĩkĩ gwathire na mbere haha? Ndingĩhota kũ explain njuge nĩkĩ gwathire tondũ ona kũra gwake niĩ tũtia expectaga nĩ ekũra. Rĩu ona ũndũ ũyũ tũrona wĩ ũndũ weird mũno. Haya, haha hĩndĩ ĩno ekũra rĩ mweri 5 rĩ mũkĩmũturaki nĩ mwamũnyitire? Nĩ twamũnyitire. Twamũnyita rĩ tũkĩmũnyita kwĩ mweri 19 December. Tuoka rĩ rĩu nĩ ũrakĩmenya process ya thigari ũrĩa thiaga tondũ ũcio nĩ mwana maina. Tũkĩgĩthiĩ tũkĩmũtwara thibitarĩ na maũndũ mothe. So rĩu tũimire thibitarĩ the following day gwĩ Tuesday. Twaima gwĩ Tuesday rĩ thigari cigĩtwĩra no nginya tũthiĩ tũkandĩkithie statement ya o mũndũ.
so riu twathi kwandikithia statement ri tukirwo tondu kwari kwi Wednesday ri tukirwo kuringana na statement iri andikithia ri statement iyo ni irabatara follow up tondu for that 2 weeks ri arakoma kundu different ndenda wiki oguo tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Dan Wainaina riu twetwo kurikia nawe mohoro mathira githete guo waikare oro hau ndukarie thimo ngwĩcia ndũrĩ nayo githete guo ndinano nĩ ohorie sawa thank you so much we uratwirorera twina nyina wa kairĩtu kau na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkona ndenda tuthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina tondũ nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ithatũ no we ndenda we wĩbange thĩinĩ wa paybill number nĩyo 718131 718131 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe tũcokererie twaũka gũthomerwo twarĩkia gũthomerwo mohoro.